Tũgũkorwo tũkĩ refresh na makoro ma ndimũ na ma macungwa. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ marĩaga icungwa magate makoro na maugaga makoro macio matirĩ bata. Iria njega Ngai itirĩ cama. Nĩ thiaga gũcerera rĩngĩ mũndũ nĩ arwarire, mũgathiĩ kũmũrora, ũgakora ka bedroom kĩna nduma, kwa andũ maikaraga nduma-inĩ biũ. Arabu kagumĩte tondũ rĩrĩ, kwĩna andũ meciria mathiaga makahũra underwears, magoka kwanĩka bedroom nĩgetha akunĩke na akunĩke na tauro na akunĩke na kĩrĩa gĩothe, koguo gũkaguma. Mwĩrĩ waku wĩhonagia hĩndĩ ĩrĩa ũra rest. When you are resting, your body heals itself, na resting ya mbere nĩ gũkoma. Koguo kwĩna andũ aingĩ nginya mena thĩna wa kũrwo nĩ toro, insomnia, no ti tondũ wa hakiri, no nĩ tondũ wa environment ĩrĩa marakoma. Ndũcarie kĩndũ gĩgwĩtwo massage oil. Massage ma nĩ massage. Njĩra gwĩtagwo gwĩka atĩa? Kũmoywo. Kũmoya na Kana nĩ gũtirĩ guothe? Kũndũ ũtangĩ massage, handũ hothe, kĩga Gathiĩ gĩothe gĩothe. ũikũrũkĩte. Kĩga kwambata ngurumo, kwambata na kũikũrũkĩrĩra. Kĩga gĩothe angĩkorwo spice up, spice up ĩrĩa ya muhimu mũno, na no wage ona kaba kũnunge ũgumu, no thimu tigana nayo. Kaba gũkorwo na gĩko. Na maguta maya nĩ ngwenda kwĩra inyuĩ maya maguta ti ma kũnyonga monkey. Oh, by the way, oh.